Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathomo mangĩmahotithia kwĩrũgamia, na ũũgĩ wa nenda-inĩ nĩ ũmwe wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ na gĩkundi kĩa akũrũ kuma taũni ya Nyahururu kĩrĩa kiugĩte onakĩo gĩtigũtigwo na thutha kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa nenda-inĩ. Gĩthomo gĩkĩ gĩkũguna na njĩra nyingĩ, tondũ ũndũ wa mbere nĩ maũndũ maingĩ mũno marekwo bũrũri-inĩ marakuhucisha gũthiaga cyber kwĩ-expose maũndũ maku, no korwo we no ũkorwo ũĩ ũgũthiĩ cyber ũhingũre platform yaku na wambĩrĩrie gũthoma maũndũ macio. Kwĩna kosi ingĩ no ngĩenda kompiuta, na ndendire kompiuta nĩ tondũ wa ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa nja cia bũrũri. Maita maingĩ ona mũndũ nĩ andĩkagĩrwo, nĩ eragwo andĩka email ona tũtimenyaga nĩ ndũ, na maita maingĩ twĩragwo no nginya ũkorwo na email. Facility ĩno ĩkĩanjio yanjĩtio ya youth, tondũ thĩinĩ wa department ya youth, no nĩ ĩiyũkĩtio nginya nĩ andũ akũrũ. Ũroka ũgakora atumia akũrũ a kuma mĩaka 50, athuri a kuma mĩaka 60 nĩ meyandĩkithĩtie, na nĩ ũndũ ũratũmakirie mũno nĩ gũkorwo ũhoro wa digital migration ũiyũkĩtio nĩ kila mũndũ, na mũno nginya andũ arĩa mathiathiĩte mĩaka na mbere. Marauga ona ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire mĩhang'o ya kũgacĩrithia motungata mayo kũhĩtũkĩra nenda, ũũgĩ ũyũ no ũkũmahotithia gũkinyĩra motungata macio o harĩa marĩ. Isaac Mũni ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo ya Njiri augĩte ũtungata ũrĩa ũraheanwo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ona ahinyĩrĩirie andũ aingĩ kũhĩmbĩria. Harĩ ũndũ ũyũ ũrarĩrĩrio nĩ bũrũri wa e-citizen, maũndũ maingĩ nĩ ũraigua rĩngĩ gũkĩbingwo atĩ andũ amwe matiramenya ũhoro wayo. So niĩ ingĩ-encourage mũndũ wothe niĩ ndĩona mĩaka mĩingĩ, reke tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa bũrũri ĩrenda nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ menyete thĩinĩ wayo nĩkĩ kĩrĩ kuo. Kwĩna software, hardware, indo ta icio ũguo, na ngaigua ngenete mũno. Nĩ gĩthũngũ tutangĩreciria no tũkinyĩre ta niĩ kũringana na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, no nĩ ndĩrakena ngĩthoma na ciana iria twĩ nacio. Kĩrathi kĩao kĩrakorwo marathoma marĩ ika, na tũgacoka ithuothe tũkehotha tũkamathomithia kahora. Handũ ha kũmathomithia mathaa merĩ kana mathaa matatũ he mũthenya twamathomithia ithaa rĩmwe, tũkamathomithia in a very quality way. Mũndũ ũcio akahota gũkũria kĩũria, mũka interact nake, okonta kompiuta, ũkamũonia kompiuta nĩ ndũ, mouse nĩ ndũ, monitor nĩ ndũ, ũgacoka nĩ ũkamũhe kawĩra kanini akaruta ũkarora. Yes, ũguo nĩguo twathiĩ twĩkĩte nĩgetha mahote gũtwarana na aya angĩ. Ceceni ĩyo yanjĩrĩirie mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, andũ aingĩ rĩu makĩonania nyota mũnene wa gũthoma na kũhũthĩra motungata macio. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.